Amen. Amen. Kai tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. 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 Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mĩaraho mĩega mũrĩega. Ngwamba ndute thĩnjo tondũ ngwaria ngĩkororaga hanini. Mũtirakĩmenya season ĩrĩa tũkĩrĩ. Ndĩna kahoma gakoretwo gathĩnĩtie no nĩngwĩtĩkia Ngai nĩekũndeithia nĩgũthira karathira nĩnjũĩ nĩmũkũngirĩrĩria. Rũcinĩ rwega kana mĩaraho ĩno nĩ wega kumbũra atĩ ndĩ mũhonoku, ndĩ mũira wa atĩ Jesu nĩ mwana wa Ngai, nĩ akuire agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya ĩtatũ akĩriũka na no tũrehagĩra ũhonokanio. Koguo ndĩkĩrĩ mũira atĩ niĩ nĩ ahonoketie na ũndũ wa niĩ kũmenya ndĩ mwĩhia na ngamenya kũrĩa batiĩ gũtengerera rĩrĩa ngũigua ta ngũhoteka. Rũcinĩ rwega nĩngũkena nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndirĩ mũgeni rĩu, gũkũ ndirĩ mũgeni ũguo, nĩ kũndũ ndanagĩũka, no ndĩrĩ o mũgeni tondũ tũtikĩrĩgaine. Nĩ ithe tiguo? Nĩ ithe kuma kwĩrĩgana mũtiakĩona makai? Gwitũ mbembe nĩ ngũrũ, gũkũ ndiĩ kana kwĩ nacio? Mĩtungo tũrĩte mũno. Amen. Ndĩrona andũ menyitanĩirie, kuo kwĩna heho. Kuo kwĩna heho, menye ndũgagĩke atĩ ũguo gũtindĩke mũno, wĩhe hinya. Kuma kwĩrĩgana Mwathani nĩ amenyereire na ngakena nĩ tondũ wa athuri a kanitha kuma thĩinĩ wa kanitha wa PCA Karatina, tongoretio nĩ chairman na mũtungatĩri David, nĩ tondũ wa kũhe mweke njũke nĩgetha tũtungate twĩ hamwe. Gwitũ ndigire gwĩ kwega na kĩrĩa ndirire gwitũ no gĩkĩ gĩ gũkũ, tiga rĩu kĩĩ kĩa heho. Korwo andũ nĩ maikaraga meharĩirie gũcoka kwa Jesu ũrĩa thaa ici kũhana ũyũ bũrũri, Mwathani no gũka. Korwo andũ nĩ maikaraga matanyĩte karumbeta ũrĩa matanyĩte Chebukati, Mwathani no gũka angĩũka. Ati Kenyans na ona ni ndĩho tarũ irangomete anga ithano rĩrĩa ndĩronire nditimũrano Bomazi, rĩu ndĩraigua hata ingĩingĩrĩra TV-inĩ njũri ũyũ ĩhanĩke kĩguoya. Ũguo nĩguo andũ mahana na nĩguo rĩera rĩ. No niĩ ndĩ na ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai, na noguo gĩthomo gĩa gĩthũngũ twĩranire. Ithuĩ Ngai nĩ atũhete hinya na wathani. Ũngĩthoma Thimo 18 mũhari wa 21 itanaingĩra kiugo-inĩ, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, death and life, muoyo na gĩkuũ hinya-inĩ wa rũrĩmĩ, na mũndũ akarĩa matunda maringaine na ciugo na maimanĩte na ciugo ciake. Mahinda maya tũikarĩte ũguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ manakiumbũra makaiga bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũna, metagwo prophets of doom, na ciugo ciehi no irehe muoyo na no irehe kĩ. No niĩ ta mũhunjia no nyende tũhũthĩre ciugo citũ kũrũgama na kuga Kenya twamĩarĩria muoyo, tĩri wa Kenya twawarĩria muoyo, twaregana na mbara, twaregana na njatũkano, twaria thayũ. Tondũ kũrĩ andũ aingĩ makĩarĩtie kĩ? Marĩtie maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe. Ayubu akiuga naguo ũndũ ũrĩa wothe mũkandeclare ũndũ ũcio nĩ ũgeka atĩa? Declare a thing and it shall be. Ezekiel 37 akĩũrio nĩ Ngai mahĩndĩ maya no macoke muoyo, akĩrwo nĩ Ngai marĩrie. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ mabataraga o marĩrie literally. Hallelujah. Kũrĩ maũndũ mabataraga
kumareria ona hege thina ongiona gwaku wone gike ti mahoya ukiarerie wone mwihembe ni uregiria guciara owire na we mwihembe uyu riu ni ukuciara na wona waciara tondu ciugo na ireke ciugo cia kanua gaitu ni irehi ni irehinya. Praise be to God. Ndenda turugame na maguru maku no guo twikire ona rucine ciugo na ireke haha riu ti kuhoya na warie ciugo wajie kwariria Kenya wajie kumiariria Kenya. Speak to Kenya. Rathira environment ino tuturaga tondu nie ndireciragia ikungithuka ri tungicoka haria twari hindi ya corona ndingienda no Ngai ni ahete hinya wa kugarurania maundu mothe na undu wa kumbura na kanua gakwa uhuthire kanua gaku riu angikorwo ni wendete bururi uyu na we wi mzalendo kana we mwena uriku ndirenda utumure kanua kau gaku urathire ki na kuratha ni kwaria ti kuhoya ni kwa ino ni ndigukwira ngwenda riu maundu ne ndakwira ndirenda urathire Kenya thayo uge gutikugia njatukano gutikugia mbara aria thayo aria uiguithanio aria wendo in the name of Jesus. Mwathani twaria thayo thiini wa bururi wa Kenya ni twarega njatukano ni twaiga gutikugia mbara ni twaiga gutikugia na uitangi wa thakame gutikugia no thukangia wa indo iria andu methete miaka mingi. Twaria thayo ona thutha wa moimirira twaria thayo twaria wendo twaria unyitaniri twaria uiguithanio twaiga Kenya itu ni kurugama ni guthie na mbere. Mwathani atongoria aria gutuhe ni tugukena na twaiga gutikugia na ngahiha thiini wa ritwa ria Jesu. Speak. Open up your mouth, prophesy and speak life to our nation. Aliamua thiini wa bururi wa Kenya utegwitigira ciugo iria Kenya gwikira thiini wa kureke ciume nigatha ituike muoyo uregane na mbara uregane na magongona mothe mangikorwo makiambarara mugaru. Speak in faith, declare things, decree things and they will be. Prophesy, speak things. Reke ciugo icio ciume thiini waku iciare muoyo ciugo icio ni ciume thiini waku iciare muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. In all our 47 counties we speak life in the name of Jesus. In all our constituencies we speak life in Jesus name. In Kenya twarugamia thayo kigongona gia thayo thayo amwene thayo ucio niguo twaria thiini wa bururi wa Kenya. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ni tuikare thi. Ni wega rimwe turia Kristiano ona toima haha ndugatige na ndugathie ukiaragia na murata kumwira ni ndirona kuhana ka kungithiona na mundu oka gukwira ugakanja ciugo icio kamwira icio ni ciugo ciaku no report ya Ngai iraiga bururi wa Kenya ni ukugia thayo in the name of Jesus. Mundu na ngikuhurira thimu akwire mwire bururi wa Kenya Mwathani aroigire ni gukugia thayo. Amen. Ndia twari horo wa wendo, abiding in love, kana guikara turi thiini wa wendo. Hallelujah. Na giciri horo wa kwaria kiugo giki uhoro wigie wendo ndirenda tugerie muno kurora wendo na njira itiganite. Wendo gatagati ka mwana ka muciari na mwana wake, wendo gatagati ka we na uria murigainie nake your neighbor. Twario horo wa wendo gatagati ga ithue ene thiini wa kanitha
na tugerie kwĩyũria ũhoro wa wendo rĩ nĩ ũhoro hana atĩa. Wendo tũngĩtua gwĩciria ũhoro wa wendo, wendo nĩ ũkoragwo wĩ different. Wendo nĩ ũtiganĩte. No twarie ũhoro wa wendo romantic, no mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa wendo ũrĩa umanaga na Ngai, wendo ũrĩa ũtwohithanagia ithuĩ. Nĩ ngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo ũtarĩ ni wendo, ngoro yakwa, ngoro yakwa, ngoro yakwa, atia kaigua wega. Hau hangĩ na tũtikũina rĩ gũtirĩ ũtendete. We rĩrĩa ũngĩrwo nĩ mũndũ nĩ akwendete rĩ ũiguaga atĩa? Ũiguaga atĩa? Ũguo tu oke akwĩre na niĩ ũrĩa ũinithagia njiguaga ngwendete. Tarĩu mũrũ ithe witũ ũguo ainaga nĩ ndĩiguaga ndĩmwendete mũno. Ũguo ainithagia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ũrĩa mwanake ũrĩa uma harĩa kũinaga nĩ ngũiguaga wow. Na nĩ mwanake mũnini ngaigua kũmwenda. Bwana asifiwe sana. We rĩrĩa wanokokerwo nĩ wendetwo rĩ waiguire atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũtakenaga angĩrwo nĩ endetwo. Rĩu nani njokire nĩgetha twĩyũrie wendo ũcio rĩ nĩkĩ kĩu. Na tũngĩtua kwaria ũhoro wa wendo thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, maathani ndĩmũria mũngirĩrĩrie, maathani mothe makoragwo mohithanĩtio na rĩathani rĩmwe atĩ maya mangĩ mothe ndũkanaiye, ndũkanatharanie, ndũkanacumĩkĩre, ndũkanahoe ngai ĩngĩ, enda ngai. Na rĩrĩa rĩkoragwo rĩ na hinya na rĩohanĩtio maya mangĩ mothe nĩ rĩrĩkũ? Angĩkorwo kwĩ hĩndĩ akristiano mabatie kwendana nĩ rĩu. Angĩkorwo kwĩ hĩndĩ Kenyans mabatie kwendana nĩ rĩu. Angĩkorwo kwĩ hĩndĩ wendo ũbatie kũhunjio nĩ rĩu. Nĩkĩ? Ithuothe tũrĩ ciana cia Ngai. Kana mũndũ nĩ Mũgĩkũyũ, kana mũndũ nĩ Mũmbaruya, kana mũndũ nĩ Mũikamba, kana we wĩyũ, tũrĩ a Ngai ũmwe. Na maandĩko makoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhota kũnyenda niĩ ũrona na maitho rĩ, Ngai ũrĩa ũtonaga nĩ kwĩrwo wĩragwo na ũkagĩa na gwĩtĩkia rĩ, tarĩu Ngai haha hamwe na ithuĩ no ndũngĩmuona. Tondũ ndathomithirio ngĩrwo he's omnipresent, akoragwo kũndũ. No nĩ ũramenya thĩinĩ waku ndũrĩ na wendo, hau nĩ tũgũkinya. Ngai ũcio ũngĩhota kũmwenda atĩa angĩkorwo nĩ ngũmena mũrũ wa ithe witũ ũyũ ndĩrona na tugaga Bwana asifiwe nake, no ndĩmũmene niĩ kĩrĩkanĩro kĩraiga ndiũĩ Ngai. Hallelujah. No nyende ũrore ũrĩa andũ mamenanĩte atĩ mũndũ nĩ egũgũcuka na agũthũkĩrie rĩtwa nĩ ũndũ wa gũkũmena. Na Sunday haha hĩndĩ ya gĩathĩ mũtungatĩri David akĩheana gĩathĩ nĩ gũcema. Ona ngĩkinya thigiriri ndĩngĩkua nĩ gũcema nĩ ũrĩa ũraigua ũihũrĩrĩirwo. Kwĩna rũĩ rwa thakame. Tiga ndũtige. Na nĩ ũramenya mandwaragĩria yua mathaini rũũ. Nguo ciake no ciurĩrwo nĩ mbura thoko wĩ kũu. Nĩ ũrĩa ũiguagwo mũmenete. Ũyũ tũtingĩohwo kĩmwe. Ngai. Na Gĩkũyũ no ĩtagwo nyaciara mathaini rũũ. Praise the Lord. Nawe wĩ mathaini rũũ ũkamena mũirĩtu mũka wa mũrũguo
na gĩtambaya wohaga haha mbere gĩgathoma Woman's Guild na ndũngĩhĩtia gĩtingĩthi mwena. No ndũngĩenda kũigua. Ndũngĩenda. No nĩugaga arĩ na ariũ a ithe witũ Mwathani anenehe. Ndahonokire kĩũngano twarĩ tũmũtũmũ 1915 no ndwaragĩria mũka wa mũrũguo. Ona nĩ ũgũkora mũrĩ athiritũ ĩmwe no nĩ ũkũtumũra kanua nĩ ũndũ wa kũmena ũcio ũngĩ ũkamũcambia hatarĩ gĩtũmi. Nĩ igana maigĩrĩirwo igenyo gũkũ nĩ mombĩtwo. Kwanja angĩkorwo gwĩ kũndũ kwĩna ũgwati nĩ kanitha. Boko character assassination, defamation gũkũ. Mũndũ atũraga na karũgano gaku karĩa gatene nĩ ũndũ wa gũkũmena. Atĩ ona ũngĩinithia ũinithia atĩa. Tuge nĩ tũrathimirwo nĩ ũrĩa mũraithe witũ ainithirie nĩ harĩ mũndũ nĩ ũndũ wa rũthũro. Ai na atĩ ũngĩ ndambe athiĩ akarĩhĩre mwana ũcio aciarire na gũkũ thukuru orũraga gĩcagi. Na hĩndĩ ĩyo inithĩti igũrũ rĩgoka. No ndinakiuga wĩna kana nĩ kũhunjia nĩ example. Nĩwe nĩ tũwaine ũyũ ndangĩnjũria. Ingĩhũthĩra mũndũ ũngĩ nĩ ndona thĩna gũkũ ndingĩũka rĩngĩ. Nĩ mũrona wendo ũkaga piũ. Mũthuri nĩ ũndũ wa kũmena mũtumia nĩ agwĩka marĩa mothe angĩka. No amwĩta ciugo iria ciothe angĩmwĩta. No amũgererie ruo rũrĩa rothe angĩenda kũmũgereria. Mũtumia nĩ ũndũ wa kũmena mũthuri ũcio mendanire makĩnyitana ũguo makĩrana maya Ngai nĩ ngũkũhikia maya Ngai hikia. Ũgĩkinyĩrwo thĩgĩngĩ ũguo tukũ. No gĩthiĩ ũkĩra mami wanyu wĩna mũgeni ũmũthĩ ũyũ atĩ nĩ ũkwendia ng'ombe ũingĩre ngari ũthiĩ nginya Gĩthũrai nĩgetha ũkaheo tũindo tũngĩũka kũhoreria mũthuri. Ũkagĩra tũmĩthaiga nĩ ũndũ wa kĩ? Romena. Romena. Na ngĩaria ũhoro wa wendo. Wendo nĩ humbagĩra maũndũ maingĩ mũno. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, love covers a multitude of sins. Wendo nĩ humbagĩra atĩ nĩ tondũ wa kwenda mũndũ. Ndanathoma, thank you. Na nĩngwamba gũkunda. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa wendo mũnjĩ ndorere ngunde. Nĩ ũndũ wa wendo nĩ ũkuna mũndũ. Ndanathoma social media mũndũ akiuga ũrĩa anagerwo ngero nĩ mũrũme kana akagerwo ngero nĩ mũka no nĩ tondũ wa wendo. Tareka inde mwĩre Jesu Kristo ũngĩcũthĩrĩria ũguo o imagine Jesu Kristo mũtharabai-inĩ rĩ. Ti mĩcumarĩ ya mũnyitĩrĩire mũtharabai-inĩ. Nĩ wendo. Wendo ũrĩa atwendete nakĩ? Ngai e igũrũ nĩ tondũ wa wendo. Wendo mũnene akĩũria no ũngĩhota kũngũrĩra andũ aya maime watho-inĩ wa mehia. John 3:16 tondũ wa Ngai ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha wothe ũmwĩhokete ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na te. Tareke ngwĩre nĩ igana merĩgagĩrĩra muoyo wa tene na tene. Nĩ igana merĩgagĩrĩra orogĩa naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Muoyo wa tene na tene tũkĩaria ũhoro wa tene na tene. Eternity ũngĩthoma ũngĩcora gĩthiũrũrĩ ũguo asako wambie gaturumo-inĩ kamwe uge rĩu nĩ gĩthiũrũrĩ rĩ nĩ harĩ handũ ũriuga haha nĩho ngwambĩtie. Ona rĩu twĩ muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ muoyo-inĩ wa tene na tene. Hallelujah. Tũrĩ muoyo-inĩ wa tene na tene. Praise the Lord. Wendo rĩ tũngĩtua kwĩciria ũhoro wa wendo na njĩra nguhĩ rĩ tareke ngũhe karũgano kanini. Mũthĩ ndĩrathiĩ ũguo horeire tondũ homa hũrĩte ngundi. Mũndũ ũmwe warĩ mũhoi abega
Bwana asifiwe. Ari tuge mundu utari ona kimuthini ndihũthĩre niĩ ndĩ mũkristiano Patrick onyite karũgano gaka. Gũgĩũka mũndũ wahoyaga irio itũra, okaga akĩhoyaga kĩ? Irio. Ndamuona ngĩthiĩ ngĩmwĩra ũka, kwĩna irio ngĩrĩa. Ngĩthiĩ ngĩmũnyita guoko ngĩmũgereria mũrango wa thutha tondũ nĩonekaga ndarĩ kĩene, nĩ mũthĩni, nĩ mũhũtu. Ngĩmũnyita guoko ngĩmũgeria mũrango wa thutha, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩmwĩra aikare thĩ handũ ha gũikarĩra itĩ, aikare thĩ. Ngĩcoka ngĩmũrehera irio cia ira cia kũrara hehu iranunga, irio ng'andu, ngĩmũigĩra hau. Ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke tũhoe. Ngĩambĩrĩria mahoya, ngiuga reke tũhoe. Ngiuga ithe witũ we wĩ igũrũ. Itanakĩria hau, mũndũ ũcio mũthĩni akĩndũgamia mahoya-inĩ akĩnjĩra tambo tige. Tiga kuga ithe witũ, uga ithe waku. Don't say our father, say your father. Ngĩmwĩra na nĩũgũkira tũhoe nĩgetha ũrĩe. Ngĩambi mahoya rĩngĩ, ithe witũ we wĩ igũrũ. Akĩnjĩra tiga kuga ithe witũ, uga ithe wanyu. Ngĩrakara ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũnjĩre ndikae kuga ithe witũ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũngiuga ithe witũ, ũguo nĩ kuga niĩ nawe nĩ twatuĩka ariũ a nyina. We have become brothers and sisters. No nĩ atĩrĩrĩ, ongereirie mũrango wa na thutha, wandehe gwaku ũnjĩrire njikare floor-inĩ ona carpet ndigakuhĩrĩrie. Wacoka wahe irio ng'andu, ndĩna nganja kana ithuĩ tũrĩ a nyina ũmwe nawe, tondũ nĩ ũraiga our father. Kwaya gũkorwo we nĩ thoguo no ndangĩtuĩka baba, no nginya twĩyũrie nĩ baba wao, whose father is he? Hau na hau ngĩmenya ma atĩ angĩkorwo tũrĩ a nyina ũmwe nĩ tũciarĩtwo thĩinĩ wa wĩtĩkio na nĩ twĩtanaga mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ũhoro wa rũmena ndũngĩiguĩka gatagatĩ-inĩ gaitũ. Hallelujah. Tũngĩthoma thĩinĩ wa Ephesians 2, kĩrĩkanĩro kĩraiga acio mataiguaga Ngai na acio matathĩkagĩra Ngai mathĩkagĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ wao, na nĩwe mũthamaki wa rĩera-inĩ, na magetwo ciana cia aremi, cia ũremi. Ũguo nĩ kuga ũcio toĩ Ngai, ũcio taigaga mwathani akumio, roho ũrĩa wathanaga thĩinĩ wake nĩ roho wao wa shaitani. Hallelujah. Itareke ngũrie wĩyũrie, kwĩ mũndũ ingĩraga kanitha ũyũ nĩ niĩ ndirĩ wa gũkũ ndĩ wa kũmũthai, aingĩra agaikara kona ĩno kana ĩno, na angĩkora ng'ania haha, hau ndangĩikara tondũ nĩ araigua ndekwenda kĩ. No nĩ twĩ gũkũ tũkiuga ithe witũ we wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku, no tũtiritanaga. Kwanja reke ndĩmwĩre Kristiano, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkathia igũrũ na wamũkĩrwo, maandĩko maraiga Jesu Kristo oigire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ magathii igũrũ gũthomanwo. Patrick Gĩcio, njũke ihenya, ndĩcirĩtie ndĩ wa muoyo-inĩ, ngoma erwo oya mũndũ waku nĩkĩ? Njĩre mwathani, hey, niĩ ndarĩ elder
ndare bishofu ndahunjagia PCA Karatina andu makarathimwo ongenjira thie kwa ngoma atia uhoro wi haha ndari muhutu ndwaheire gia kuria kana riria wathire kuhe gia kuria matharao ni maya ni he kundu ndandikitwo wira the year 2006 ni urona haha ni ndanathekia andu guku ngamena ni ndari muhenju na mutwe munene ndahanaga lollipop thwiti ya kamuti ni wona kamundu gaceke na mutwe munene kundu ndandikitwo wira wa ng'ombe chairman wira wa kureithiria mundu ng'ombe na tondu ndikwenda kugweta muno tondu twi TV ni ndakemenye no ni ngwenda gukwira ni arugaga irio ni akanduma ngathie mutu akandugira gakima kau kahanaga gapatiko ano uri anake mari ari akahe gahanaga gapatiko muthenya umwe ni ndathire ngiuma mugunda kindu ta kilomita 4 na hurubaro na mahuti. Oh, Jesus is Lord. Na mangiuka ngikora mutumia ucio jahe arugite hindi gwake kwari na agani ni cia ndige andu iragucuka uguo ni cio nguria ndikiri mundu wa wira kwanja we tareke ngurie ni turaria uhoro wa wendo nigetha tukona muoyo na mutikae kumaka utiritaga muiriti waku wa wira atia ri kuri andu mainama ariaga mwaria wewe Esther hizo nyama zikiiva usiguze arithugu na mahindi na haha sandiri ni Zayuni kwa baba ni Zayuni kwa baba ni umwirite ndakahutie peanut butter ndakahutie bluebird ndakahutie ari itagodo ndakahutie zesta gem ari ngima ya ira we na nĩ mwĩraga rĩmwe nĩ kuga reka ituhoe nĩ tutingira tutahoete ithe witũ mũirĩtu ũcio akayoria na ngoro ithe wanyu ti witũ akanda mĩgate ũguo ũrĩa nyonaga my wife agĩka akaiga ũguo nĩgetha agaragarie ũgataroko na nĩ 24 ukamwĩra ndathiĩ kuona kumbagia arĩkia kũruga ũgoka igoro ria maondama gatarasa vasi sikoro itare 24 mwiritu cio na ngikorwa toy ngai atare muhonoku wina mani akaimira ha kuhonoka akionaga kihonoko kiria ukoragwo nakio wewe mucieri ni ugutumura kanua ugacuka muthuri wa kanitha kana ugacuka muthirito wa ngwataniro ya Kristo ciana ciaku ihau ucio mutungatiri witu ri ciana na nĩ ng'ima ugagitamburukia ndetoi ona haria kwiragwo mundu acukanaga na mukaga kana na murume twaraga ijuko bedroom handu ciana ita tondu gikuyu kiugaga mukorogaya wonie mugaire rira wasambia chairman iyo wa kanitha mwana waku akiguaga wakamwana kana wakairetu ri ni akahe kanitha gitio ni muona kuria tureire ene murona andu a Ngai akora we mo kristiano tuika mo kristiano o kuonania wendo na wendo ti kwira mundu na kanua tariwe kegwire kire gitumita wage kuguraga kuo keru guo cia miaka 10 uturagia bedroom ciake na ndwikagira ndaguthaitha thio cirute utore children's home kana he andu aria mabatie uhingurire mwathani cieko cia wendo ndari njera na tungira na guku turute mbeca nigetha kugie na o missionary niyo wa mbere gubinga ugathii ukerwo ni handaregire guthie twarutaga mbia cia guthie o missionary ndwekire atia ndari murwaru ndari na thina na ndokire kundora wendo family ine cito wendo ugathira ni tondu wa indo cia guku thi ndungiaraniria na brother yaku
tondu wa gacira mwinako mwaririe mwathi gotine mugacira cira no mwakinya muci mwaririe no tiga gutuma ki Ngai aigaga thiini wa Thaburi 133 ni athaga kirathimo haria he igwitha igwithanio undu ucio ngi ungithoma 1 Timothy 5:8 mundu wothe utateithagia andu a nyumba yao you do not provide for your relative and especially your own family tiga tata na aguka na cucu mokage kurehe mathina mao kuriwe thoguo uria guciarite maitoguo uria guciarite angikorwo ndumuteithagia mandiko maraiga wewe muru gukira mundu tetikitie Ngai ngiti ni ndaiga 1 Timothy 5:8 tari wewe haha turario horo wa wendo niguo gutire na heho pio mahinda maya ma heho niguo andu aria akuru makuaga aria akuru na niwe makuaga niki ni heho wewe humbagira nginya ukari ukahona ukeyanda tara ugaikia mirengeti uguo ukahoria AC ukahoria ki ni uria Ngai akurathimite no mamu anyu araina ino kakakaka na sade haha ri tukutendereza mandiko maiga tia thoguo na nyukwa nigetha mahinda maku ma gutura thi maingihe na maundu maku magacire angi anyu murarega kugacira ni mwatiganeirie aciari mugioka karatina no ng'ano cia karatina inoro okorwo wina muciari we okorwo wina muciari ararwo ni ararwo ndugeke ta mundu gwitwo Esau Isaka arathimanaga riria maitho morire wenda guthaitha thie kwi muciari na Iburahĩmu akirwo atiriri we andu ni makarathimwo guhitukira we na ni tondu wa wendo ni uri onagiriria ciana ciaku nigetha cikonie ciana guture kwina utheri na kirira kia Ngai okorwo wi muciari na ni uranjigua ni wega rimwe ugetaga ciana ciaku ugaciera ciugo 2-3 cia kirathimo tiga gweterera riria ukurire wakura ona maundu mangi gwetaga riu wina hinya ukamera kamugunda kehana kaiganona iratathi ni rio riri he muhunjio mwe watwirire ungiona andu aku magikurekereria wi muthuri mete kihwa-ini kimwe umere no ni title ya broti Kamuru ni title ya mugunda wi hana giki ni kia gia karati na nduka-ini giki ni kia Nyeri na tondu ni makurekereirie umere ndaiga ndigukua ni thina ndina indo ici ndirendia ciothe no coke na thiini ukoigwa mutumia waku etana mucemanio wa emergency ere ciana thoguo ndari itheru na kuma riu maundu mage muthuri ugutumberio athuri twiragwo mundurume ni mugambo rimwe ni wega guticaga riu nie ndakimenyire ona nie ndigutigwo na thutha muthuri umwe agikinjira muthuri aciraga nake na taito ngimenya ona nie kungigakinya hindi teo ngoro itari na taito muro ithe witu Olivaroli ta thondekera itaito njega na yandiko haha iguru taito deed mama na ciana ndona matekundwara wega ngamiruta ngamerero ni mwene ndru kia giki kina milioni 9 na no nyendie riu ngigakiona ni nguthie riu nguhiririe nyone kai ingitiga mbara ndimere ino ni fake ino haleluya Bwana asifiwe sana weto hatingikinya hau angikorwo ciana no ciendeke aciari na waciari mendeke ciana na mandiko makaiga atiriri thiini wa in the book of Ephesians 6:4 fathers do not provoke your children to anger but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. The name of Jesus.
wendo we kuma muthe aikorwo he mundu mutararanagiria geria uria mungiarani gwitagwo kuhorohia angikorwo ona babanyu he kimugambo agwetete na ni undu wa wendo cieko cia wendo ni ihotaga mundu. Haleluya. Mutumia umwe ngirikia ri akiona muthuri wake ne mathinanirie pio agithie kwe mundu mugo akiuga riu muthuri wakwa ni athuikite muthuri very wild na no nyende ahorere mundu umwe akimwira kaundu kau ni kanini no heindo ngugwitia akirwo ni muona muruthi wa njamba uria ukoragwo na maguoya uguo men akirwo uthii undehere ki uthii undehere tucwiri tuu undehere tucwiri tuu nigetha nguthondekere dawa ya kuhoreria muthuri ucio wa mutumia uria akiona riu uyu andu magikuini no tondu mutumia ni mundu muge akimenya riu haha uria ngwika ngutumora ata na muruthi uriku riu athiaga akagura nyama nene muno agoka gaikiria muruthi akioikiria mieri iyo muruthi ni ndu akimumenya agithi na guoya muno hindi imwe akioikiria thutha wa mieri 3 ari na guoya muno agikuhiriri muruthi uria muruthi ndo amuriire tondu ni no muheaga irio akihota kuruta njwire iria ciothe etitio ni muganga akiroka gutwara atwara akirwo ni muganga we nduri na thina wina guo kiria kirabatara ni wende muthuri waku angikorwo no wahota ino ni nyamu ya githaka wahota kumeiguithia waruta njwire ici coka muthuri ucio umuturiti wega wone ni ekuhorera ta muruthi uriku cieko cia wendo thu citu twiragwo ni mandiko tuthie na mbere na guciika ki gucihoera na guciika wega mundu egukinya handu wendo muhote oke akwire na ng'ania ni kuhoya urekeri nguhoya ki tuona mundu ng'ania ukambatisi icio na ni mukue ni ramenya wega uri aragia no muku ona ngikone gukombora ukomborete rwimbo tiga kwaniriria kauva rwimbo rwa ndemano aige maigaga ne agima na ti agima no goko gaita mayo guo ugikaga na ti agima muonie wendo muthuri oni mutumia ucio wendo onia mwana wendo na ne agucenjia ne agwika atia ne ekwagira thiini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria muoyo mutheru ngukinyia kihunjio hau nawe uthi na mbere na kuhunjia kiugo wendo irocio ngi wendo twagucokeria ngatho mwathani we watwirire we wi wendo tuteithie kwendana ona bururi witu tuteithie kwendana micii-ini kanitha-ini mundu endete mundu uri ungi ndangimwethera na ndangimwenjera irima iriku tuihurie wendo tondu Jesu Kristo we wi wendo tuteithie kwendana kuriganirwo ni maria mahitukire tuohanire nigetha tuhote kwendana na nigetha uhote guturathimo na kanitha-ini uyu tuteithie kwendana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya.